Bengi ya Equity ikoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria atumia kwĩyandandũra kĩwonjoria, makĩria atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nini na iria irethegea. As from our vision, our objective is to support our people to unlock opportunities for wealth creation. The issue of creating job opportunities gives us an opportunity to focus on women. Bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na ikundi ingĩ ona kambuni ingĩ kũhe mathomo ma wonjoria ikundi cia atumia ona yuthi, kũrĩa nginyagia rĩu ikinyĩirie mathomo andũ matanyihĩire milioni 2.5. And I'm so glad that 72% of all our loans are to micro, small and medium enterprises, distinguishing ourselves. Oho kũhetũkĩra mũbango wa Fanikisha ũrĩa wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2007, bengi ya Equity ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra atumia ona nginya matũũra-inĩ kũmakũria biacara-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte muoroto wa tabarĩra ici nĩ kũnyihia mũkuru ũrĩa ũkoragwo kuo biacara-inĩ cia atumia na gũtũma ciĩgucie gũkũra cikĩringithanio na cia arũme, na oho gũteithĩrĩria atumia kũrũa na ũkĩa na kũgomanithia mabataro mao ona ma bamĩrĩ ciao ma o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.